Ngai witũ nĩ areganaga na andũ arĩa othe marĩ mwĩtĩo igatho ona mwĩonanio acio nĩ amaharũrũkagia wĩnyihie moko-inĩ ma Ngai nake nĩ arĩgũtũgagĩria kwĩnyihia nĩ kũrĩithagia ũtonga hamwe na gĩtĩo. Haleluya, ũkai twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. O ndagĩka nini tu ndaigua roho wa Ngai andindĩka kwaria ciugo icio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathimagwo nĩ Ngai. Ngai witũ agacoka kwĩrira kũmũrathima. Bena, santi sana, karibu. Niitie watu wawili watatu tuongee habari ya unyenyekevu, kunyenyekea na kuheshimu Bwana. Nenda kwaria uhoro wa kwĩnyihia. O ndagĩka nini mũno njaria uhoro tu wa kwĩnyihia. Na nĩnjũĩ nĩndĩroneka wega ngĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwakwa nyũmba. Ndĩrenda kwaria ciugo nĩ kuma ngumaga ndetwo handũ mũcemanio, no ndaigua nĩ kũrĩ ciugo ngwenda kwaria. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gĩtigacenjio nĩ ũgĩ waku na wara waku. Ndĩrenda kwaria ciugo cia kwĩnyihia. Mũndũ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ warathimirwo nĩ Ngai agacoka kwĩrira kũmũrathima. Asha, twarathimirwo tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ society na tuinuane moja na mwingine. Lakini kuna shida katika mwili wa Kristo, kuna shida katika watu wa Mungu, kuna shida katika watu wale wameokolewa, kuna shida katika warokore. Nitaomba alafu niongee kwa dakika kidogo tu, niongee habari ya unyenyekevu. Kihara Neri, asanti sana. And I think ninaonekana vizuri. Nataka kuongea kidogo. Nimesikia msukumo ndani ya moyo wangu na nini jathikagira roho wa Ngai. Nikehoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekunja mbele zako na kunyenyekea, mfalme wa amani. Wewe ndiye unayeinua Bwana, na wewe pia ndiye hushusha. Biblia inasema ya kwamba promotion haikuji kutoka east wala west. Ni wewe Baba hulete kuinua. Hakuna mtu uliyeinua bure. Ulimuinua ukiwa na kusudi na kutimiza makusudi yako Bwana. Ukatusaidia kuelewa mapenzi na jinsi unavyotembea mtakatifu. I worship you this morning, King of all the glory. I adore you, my God. Baba, ninapolinena neno lako, tumia Baba kinywa changu kama venye Daudi aliomba, maneno ya kinywa changu ya kubarike mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Huyu mgonjwa, uponyaji unatoka mikononi mwako. Huyu hana kazi, wewe ndiye hufungua milango. Mufungulie mlango wa kazi katika jina la Yesu. Anayeumia na kuteseka Bwana, fikisha Baba kuteseka mwisho. Reba bo shakata ya rabo sio. Anayefinyiriwa na maroho ya shetani, navunja kila milango yote, nafunga kila milango ya kipepo iliyofunguka asipate kazi, asifanikiwe. Oyo weliru watetaga therema, niego therema ni odo wahinya wakigo kia Ngai. Grace ya kunego toma modo wade muhinyererie ahigo kiruwa nemerago. Oyo Mwathani waririo ciugo cikĩmũkwamia, akwamũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Huyu anayeteseka siku ya leo, fikisha Baba kuteseka kwake mwisho. Reba bo shelabagadi manda zika rabo shada. Reba shata ribabo zia laba shada. Oyo Mwathani wahoririo nĩũndũ wa kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo nĩũndũ wa wairu, kĩarahũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oyo ũrathĩnĩkĩra mabũrũri ma nja, hingũra mũrango wake wa kuona wĩra. Ũyũ ũtũire kwe nĩ arĩaga na kanyua nginya kona tokire thĩ na mahĩtia, nĩ ekuona wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ Mwathani ũtũraga ateithagio na ti kũrwara nĩ kwaga ũndũ angĩka, mohe ũndũ angĩka. Ũyũ wathĩrĩirie atĩ bamĩrĩ yao ndĩkarũgama, ĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nani ngĩaria kiugo gĩaku Rabi, etĩkĩra ciugo cia kanua gakwa ituĩke kĩrathimo he mũndũ. Tĩkĩra ciugo ici igarũre mũtũrĩre wa mũndũ, ndagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Nĩndamuona nĩ muoka. Ngai wa muoya mũrathime. Morning, Pastor Joy. Thank you, my friend. Nĩwandeire, nĩwandekirie Kĩhara Neri. Njaragĩria twĩ ndũgũ. Na nĩngũhoyagĩra mũno ũkainũkĩte handũ kanaime bũrũri wa ũgeni ũtarĩ kĩndũ ũkuĩte. Ndoikaraga ũkĩnjĩciragia. Jimmy Blessing, watching from Kahawa West. Jimmy, Ngai arokũrathima. Twena Kĩhara Neri tena. Yes, we can
we can see you. Ah, koroni moranyo na reke ijarie. Then you want to get a community video ya life ya na ihenya muno. Tondu ne kuma ngumaga. Taigwa muskumo. Ore waigwa kiundu mere. Ndiamarathimete nigetha nga makora. Gaida akurathimire nigetha gakurus. Akurathimire nigetha uka tumotha makiwa ngai we uteke na we deke. Ngai witu ndagutwarire ruraya neri witu. Ati nigetha gutueke ati gutiri undungi angika nawe no ego cithi nawe kuhitukira we no wabararia andu angi kuhitukira we no weke maundu manene hari ura uri ngai ndagutwarire for nothing we hau ni tondu wa ugoci wa ngai we hau nigetha ngai eyonanie nawe ndirenda kwaria uhoro wa mwitio ni kuri na mwitio wonekete gatagatiini ka andu a ngai ngai ndanduire ndungata ya ngai ni tondu wa nie mwene kana nyoneke ni nyambararie mundu ungi uyu muthinikanie njuge kwa ngai ni kuoyanagwo na ngamurathima itekumurihia na ngamuhoera itekwenda kindu kuma kuriwe nigetha mirango ikahinguka nataka kuongea habari ya pride. Pride. Thank you, Jesus. Benson ni mogai moturi. Thank you. Leke mudu gishera mudu gimwe teigwe. In the next 10 minutes gukoro deketia. Nane diramu na Kelvin Mutoga. Asanti sana. Huyo ni kijana wetu wa church. Bwana kubariki sana. Tuna mwingine hapo Benson ni mogai. Asanti. Nataka kuongea kwa sababu kumeingia watu hawasikiki kuyu. Shala bavo zila gado stalabina. Naomba neema ya Kiswahili. Kwa dakika zenye nitaongea. Hallelujah, nataka kuongea habari ya pride. Mwitio, mujivuno, majivuno. Kabla ujivune, kabla ujiinue, tizama mahali Mungu alikutoa. Taririkana hali ya watenekaga, hali ya watagekaga ukihoya fea. Taririkana kulia Ngai akurutete. Taririkana mahigiro wana higiro nyumba. Na wanyararithia mwere wa Kristo ati tondu wa kirathimo kia Ngai iyo ngari akuhete waganagira hau theinie Ngai witu timukenu ni mitugo iyo Ngai ndakuheaga ngari uture utharageria hau na atumira iretu wene na atumiene Ngai akurathimire na kirathimo kiu gituike gia kumurehera ugoci Ngai ndakurathimire ati mbia ciaku iture maramarini ah no Ngai akurathimire urehe ugoci hari Ngai we shirikeri, mwiteo sio taragerio, mtu ekulikia kuradhimo, atulike etie taragerio, ona dogerwa umenyene wadho ukana. And the Bible says, mtu mwadho ukanu ne kedu kemagigi hale Ngai. Na kedu kemagigi ne tamai, kedu kemagigi ne tamataheko. The Bible record that, ati mtu mwadho ukanu ne kedu kemagigi hale Ngai. Wadho ukanireri, watu ekiria magigire, ati doge wadhivi ginya gari. Gwekira waganu. Neto igwete maudu maigi muno na mena vivi. Usio ni mudu mwetei na mutule kuna dage tareka. Netodo wa waganu wake. Ayufu waraiga atirere. Ona kuge kinya mwetei waku ora ihete igoro tamatu. Gotiri hedewe otaga atoma. Tama imaku. Lirikana hale ya wale. Lirikana. Nekio dira lirika nireto fisha toge. Hena kafisha dira ato mirio tuko. This standard there is 2, 3 kana 4. Iteko hota gukinya guko hagwa kinyagio. Ngai ucio wamenyereri akindehe ginya Nairobi. Ni ngutura ndimutiite. Fikireria mundu kunyandikira Benson mo Ngai. Akora we hau nyandikira. Proverbs 2 tothie ginya 5, thimo igere ginya 5. Wapendwa Mungu hakukubariki. Uwe mtu wa kujivuna, uzidi kunyenyekea. Zimo Mungu anakubariki, zidi kunyenyekea. Zimo Mungu anakuinua, zidi kunyenyekea. Na utike kunyarara gado. Tika kuona ndo tari kuhetia mahetetie ni kwa kako tuwara gari yo wenayo. Tutihete iri ya Ngai. We are still in the process. We are still in the making. Not rather deku wago kinyanira. Ni kwenda kukwela mudu wa Ngai wage ya bia wenyihie. Mudu wa Ngai tiga gotoreka. Lirikana lirea wahigagerwa nyoba. Nida na higirwa nyoba na kufuri igiri. Nida na higura nyoba ginya na rukara sogwe higo kedeitha bega togorie kanitha taoni. My God. Ah, dena kutho mazimo. Neguwa na mudu kunya adikira zimo igiri. Mudu weha urazi kiriria. Zimo iko minemwe. Igire ginya idhano. Zimo iko minemwe. Thimo iko minemwe. Ngai witu ni areganaga. Na duari othe mari mwitio. Mwigatho ona mwionanio. Acio ni amaharurukagia.
We nyi moko ine ni wanyo na mwagirureme yes asanti direnda guthoma uhoro wa mwitio na kwenyihia ucio ni director wito uture twenyihetie na ngai akurathime ndirathoma thimwe thimo 11 twajie igere ginya ithano ni nyandikirwo thimo 11 igere ginya ithano mwitio urumagirirwo hi mwitio urumagirirwo ni mwanangiko ndida kwaria ciugo icio na ndoiga ngai ndakurathimire We kagire mitugo ile ukwenda ngari ni tondu wi murathime. Niki ngitumire munyarariri uhoro wa moguo thimo 11 igigire. Mwitio ri urehaga giconoko. Hindi ria wona mundu ni atinyitwo ni mwitio. Ona mugeithanirie makini wa mithia ya twara ni uri akitwikire akiri wa bata. Nu uri akiri na igweta na maundu manene. Ni wega kugia igweta gutire mundu tangenda kutwika celeb na gutire mundu tangenda kumenyeka nuni atiriri winyihie guitha guithia mwitio angikuru mwitio urakwerekeria nginya guthikwaganira ngari ni winyihie mundu wa ngai mwitio ri urehaga giconoko ucio mwitio waku kurehe giconoko urirora goguo na andu ikini majiririe guconoka ni mwitio wacemania na andu kaina mau kiu nikio giconoko ite uge ni waria menyihagia mundu we na uge wa ngai ndatindaga kibayuka mundu ni anyihaga guithia mwitio mundu wa ngai taririkana hariria waga gatigiti taririkana riria twahoyanaga maguru warikiri uguo kenyihia thengio muno James Gure mungu akubariki sana thimo 11:15 ngai arokurathima may god bless you Jenny Gure thengio Jenny ngai witu arokurathima Ne tuora niro no ne joe gai ni akororete wega kuhitukira muro ithe itukara ngo gai wito ne joe ni agwikete wega Jenny Ngure na gai arathime andu acio mekaga cieko cia utugi mwitio ri urehaga giconoko ende uge ni waria menyihagia mundu mugenda tindaga kiga na indo irie nacio mundu mugenda tindaga kigatha mundu mugenda tindaga kinona mundu mugenda tindaga kigoca mundu mugi no gwikirire kiragira tondu uge we nacio menyihagia mundu mugida titaga gitangatho tonga wake mundu mugida titaga kirehe nguthi mbere yandu indi mwitio urehaga giconoko andu aria ega wega wao niguo umaturagia mundu wa ngai gota ngituika mwega kuri andu andu aria ega wega wao niguo umaturagia kuta ngituika mundu mwega utuika warathimiru ngituika mundu muru niki nginya ndugeithagia andu ona ndungigurira mundu cai uturaga wihingeire ngari ni rama shada mundu mwega Andu ariaga wega wao niguo umaturagia mundu mwega ni aturagio ni wega wake mundu mwega utari ngui mundu utari uru na mundu ni kuri andu wega ni kuri andu matari uru ni kuri andu no umacogothire ni kuri andu they mind their own business they mind their own business kuna watu wazuri Pastor Benson negio mutungateri wito ngai akurathime na ndenda kwaria uhoro wa mwe niko ndiramurathima mutungateri ngai ni thengio ngai arogutoria ni njuwe we ndungata njega njinyihia tutirigite kwaraniria ni mihango kuingihana no wega mwiti ndathoma thimo 11 igire mwiti ari urehaga giconoko matamenya mwiti ucio waku gutire handu hanene ungigutwara angikorwo yufu araigona angikorwo mwiti waku uraihitie ugakinya ta matuini gutire hindi utari toma ta mai maku Ogo thiaga okamia ni jobu uraiga uga tondu thiku ici andu maracaria tungatiri iria meko mahende to cia komathekia no andu ni mero matige mwitio menyihirie ngai ngai ndana kurathima na ngari iyo ndungu wanjiririe gwanjiririe guthukia tumie ne ai wanjiririe guthukia kanitha yothe ke tondu wina ngari na wina uhoti ari othe mena thina mwena thina magakuina magirira tari ngai ngai akurathimirio tuike kirathimo kuri andu na ni giconoko ni kihakuhe muno gikombereke kiihuririre uhundurwo ni andu acio thukitie mahuma uhiranitie ugitigaga andu acio maririra ngai ndureki wega ndaigua musukumo ngiuma ona riu mucemanio ni guthii urathi na mbere no ndaigua ndiguthii ndehoya njuke life ngwire ati ndugothii haraihu ngai wa muoyo takopanishite mwiti ucio waku uratumonyariri andu ndungitarika tondu ni wagiire mbia ugukurehera giconoko andu ariega wega wao niguo maturagia mani kuri andu ega Kuna watu wazuri matintafiaga na maundu mando maundu matamukoni mundu ucio ni mundu mwega mundu ucio na da huraga ngui ndacugagira maundu na aria aungumania ni maninagwo ni ungumania wao we utora ungumanitie na ni ukuninwo ni ungumania ucio be clean be straight
Doka figuo ne gai. Todo gai ni ya figaga. Pastor no wako fige. Ona no wako fige na dena odolete na dena maguta. No, no wa, no wa edere etu wako edere ya muno. No gai yagi kofiga. You cannot move. Ni gai, ni kurega na arega naga. Ata utapingwa na Mungu. Na wafiguo ne gai ma. Toka geri ya kukuitiriri ya ginya maguta sufa ikomi mareme. Tone gai wako figire. Tika kwete irado. Wenye heri ya doa irado odhimo. Tuika kirathimo kuri andu tiga gwikirwo groupu cia mathiko ukaimaga winyihie mudu wa ngai tiga kukwariria mapasta uru ariria ndungata ciothe wega winyihie mudu wa ngai utonga nduri uteithio muhari wena utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma ngai no thingu ni uhonokagia mudu kuma gikuine utonga nduri uteithio hindi ya marakara ma Jehova no wone utongosi waku tonge kwaririria hari ngai but riria ngai ikurakario niwe ni waganu ucio reka ati ukirathimo ukiririra ngai agikurathima wari no thingu wa miaka nginya 25 na 30 utari wagana utoi mudrume utoi mutumia ni uri wariragira ngai no thingu riria indo ciokire ukiriganirwo ni ngai ukianjiriria kumanipulate nginya kirathimo kia ngai gutire kundu utangitonya tondu ni warathimirwo ni we ugaga Leke muthenya uri ngai akurarama ni ukumenya utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma ngai ukageria utonga nduri kindu ngigutenye nyitigitwo ni itonga cigana itigite nginya andu aria nene akuru nginya ma president ni marathio na uria wari wa Tanzania kawe wiki ito ni iratigwo ito ni iratigwo na mundu agatiga ngari acihaite hau ja ito ni iratigwo na mundu agakoma thino ndiraturwo muno tiga kunyarara atumia wa mona tiga kunyarara aria macereirwo ni maundu maingi tiga kuona to ni warathimirwo tari hakiritu tatumagira asa o mundu ni ari kirathimo giake o mundu ni ari wega kinyagerio ni ngai tiga kuona ti tondu maundu maku ni maratherema muno ni na wone tatutari na raini njega Ana, kila mtu na siku yake, na kila mtu ameyakuba, kila mtu Jehova amepanga siku yake ya kumainua. Agikuruma ni wokire thino, na duokire oro ugo na kubahatisha, gwe na muthenya waku wako yone igoro ne ngai. No ndirariria ya manyitirwo ni mwitio, mtu ahuragirwo thimu ta inyanya ni mundu na ndungioya. Ni tondu wa uria ritwa riaku riambararire ririkana Ayubu akiaria ona ngikorwo mwitio ucio ukinyete nyumba iguru nduri hindi we utarito matamai maku ni vizuri uheshimu watu heshimu watu salimia watu sikiza watu uthikagiriria ndu ndagikaigire na kumarenga na kumatua nyeni mpendwa ulibarikiwa uwe baraka kwa wengine be good to people tuweka mundu mwega kuri andu tuweka mandiko mariga mundu mwega wega wake ni umuturagia andu arega wega wao ni umaturagia tuika mundu mwega ndagu twagutwikire mwega riria wari na ruo watukinyangirio kiringa no kiriganirwo ati ithwe ni ithwe wakinyangire tuika mwega kuri andu be good to people okwira mundu thimu kana kumugeithia gutiri kindu gigugukost kuwa muzuku thikithikiriria mundu gutikugiria utuike kiria ubangite gutuika Amen. Guti niguo pastor, keep the fire burning. Guti ngituika, guti ngikugiria. Tari wona kunya nini thia nginya kanitha ona ngathonde. Ona tiri o pastor uguo na kwena andu na kwena acha makiria ma 10. Na ngathondeka nginya kioro na kuthondeka nginya kioro guti ngigiria njage gukorwo ndi pastor Joy. Ntuika mwega kuri andu. Riu wathie ugathie ku. Akoro ungikuo muthi utungiuga rari mundu muru ri. Utuika mwega kuri andu. Girekia utonga waku no igwa utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma ngai no uthingu ni uhonokagia mundu kuma gikuo tuika muthingu ri honokagio gikuine uthingu no guo ngiguthara wa uruine utonga waku ndungi guthara thina woka but ona mikore ngiuka uthingu no ukuhature na umahe bia na makonine but mundu nyitanite na ngai when you are clean when you are righteous before the Lord uthingu no ukuhature kuma uruine uthingu no uhature kuma gikuine kigo kia ngai ni ngai na gitihena na gia na ngai te hingicaga ethiini wa kigo giake na ni afuataga kigo giake ati utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma ngai ngai akikuragarira umuthi ungithie gucurio maguru ungiigua nginya mwire wathe ni urehire thina no uthingu ni uteithuranaga mundu na mauru na giku uthingu be clean be holy Liria wali lagira gai no thingu shokio thingu ucio. Shokio thingu ucio. Umaraya gutiri guteithio ngiguteithia ne unongitinde. Ona ngikoma na Suleiman yare one akogereirie. Ona ngikoma na atumia thate. Twarera ini hau.
kabisa. Othiguno agwo ngikuhatura. Maundu macio mothe no matuhureka. Maundu macio no matuhu makwaga kwinyihia. Niguo mso. Joyce Muso, asanti nimekuona. Ole oranya andikira ni anyandikira dikoriri ngirikia. Tuthie Proverbs 16. Tuthie hau ni tuikuruke. Raba shada raba saya. Proverbs 16. Tutige mwiteyo. Tutiganane na mwiteyo. Mwiteyo nduri undu ngigutethia. Uthiaga ukamia tari angi. Withambaga kawithambaga na mathafuni mere we. Withambaga na thafuni umwe. Kawikagira indo igiri igiri. Ona kinikiki wikagira igiri tute. Una wewe ni mwanadamu kama wengine. Be soft, be good to people. Tuika mwega. Ogeragira fara ya rera ini, ogeragira fara fara iria tugeragira. Na maundu mothe mega na moru makoraga undu thi undu umwe nyiha. Akundu ithambaga na mathafuni mere we nyihie. Akundu na tunua twire we nyihie. Akoroma ni uru ti nduri na magorofa no ta maya makwa na maitho ni mere we nyihie. Dure, you cannot behave special bere ya gai. What? Mungu anapendezwa na wanyenyekefu. Mungu anapenda ule moyo ulie na kunyenyekea. Na kama unataka Mungu akutumie nyakati hizi tuko kwa revival, nyenyekea mpendwa. Kama unataka Mungu uibaji wako uguze Mungu, nyenyekea. We muhuji atania kwa ni ukwenda kihujio vya kukige na impact na gishajia modo. Be humble. Wenyihie tu. Wenyihie mbere ya Ngai nake ni arikwa bararagia. Mwabururuko ucio munene na wakuona ta we bata gukira andu aria angi. No mai niguo Ayubu aroiga. Buri. Be humble. Be good to people. Sigisini muhari wa ithano. Shakaraba yandorobo shadaradozia. Lema mama shadabahanda. Ho rama yanda basaya. 16:5. O hau tu, mwadhani ni adhoire modo mwetei, ti pastor, ti chiamani wakanitha, ti menesa wakanitha yanyu, mwadhani newe odhoire, tika kuhetania na gainyo doa mwegado na mwekiriro na mwethonoro. Tetono ni ukoreto na, ni usajagi ya guwa wiki kwa wiki, siyase jirio omothe o makometo, wena usajio guwa gokiro leila siyase jagi o president. Wena usejie guwa gokiro resi ya sejagi o kifaki. Asejagi o tekwe igua. No mudhuri waga ya kiwa joki o teline todo wa kwenyihia. Nadige ya kiru wadoka no korogo. Adu wagiona no maige makiru wafarale yera ini. Nyondo wali ya mage tuwekiri ya doa vata. Dole na madha guwenyihia mudo wagai. Mwadha nini ya zoire? Nye na nini ya zoire? Nye mudu mwete idemo zoire ta gai. Nye gutokia gai. Kiri ya gai ya zoire ya gadora. Na kerea bararia, gabararia. Nini deithagi ya gai odole are. Gai ga gai ni odo ilo nani dikweda modo mwetei. Nani jira gara takwa wona geha na tagwetea mwadhani. Ukare kadiri kane dana higiru onyoba. Ukare kadiri kane rajia na hituka. Dana rea matigio mado rea mana bararia. Oi, omothe odiri ya modo wakari ya koiga jiso. Enderea na toto. Shalalala no zila gani. Direa ga matigi omothe. Dea kerea gweda ni odo wagai. Na nongo nyiha mono. Na dire dira kinya nila na nondirea kakave. Dolo ni to the glory and honor of God. Mwadhani ni adhoire modo mwetei. Modo taosi odagi aga kuheri dhio. Oh my God. Tamenya modo wade mwetei dagi aga kuheri dhio. Modo nerea kinyiri lukunyi tuone gai na mwetei wake. Akiheri dhio. Ona newe aga kuhuri ya modo ni kekira amulea. Otana bagothi kumuhoera uri atirire mudu ni ngai uramuherithia kakurathi atia mudu ta ucio ndangiaga kuherithia ni ngai uthuire ti ithwe ngai ni azuire tamenya ngai agithura na we urarega guthura mwitiyo niki uretiya niki na shaitani ni uwe ni athu ni hanire tekwe ya baki harurukio mudu mwitiya hano brother ya shaitani kana sister ya shaitani mwinono ucio winaguo ororagiria andu guo 18 nake ngoma akororagira 22 Wewe 18 na ketuwe defy. Let me tell you. Be good to people. That you may live. Neguo daudi ya raiga. Ikawega nigeza otore. Gaini ya zoire. Zimo ikomina idhada. Tostane madikero. Ikomina idhada to idhano. Thank you mono. Hey Johnny Epone Walker. Thank you. Neguo dete modo waga itodo. Newe dete ya duwaze. Dole udida igu okihora modo. Madiko maraiga atirire thimo 16:5. Mwathani ni athuire andu aria mundu mwitei. Mundu ta ucio ndangiaga kuherithio. Mwathani ni athuire mundu mwitei. Naguo ni aherithagio ni mwitio wake. Na mundu ta ucio ndangiaga kuherithio.
Adua siye teimati, tivyo tu kugama herithio. Madiko maiga mudo taushio, dagi aga kuherithio. Olete ya niki. Ule ya balari ya neke, wea takere wawabere koge iguwe, tamari kuona tuti maiguwa, wana ageme ato furi ne. Ona hivyo etu liye tigira generation yege, maudu ni diga nero. Dugati dieti uge ete, uge tia, duge kinyirika, duge kinyirika. Nini wewe mchanga tupu? Hey, pastor, help me, my God, please God. Wadhani ya rogo shomono, Bishop Stephen, adoda igane menyi hiye. Gotire ona ta bishop tu gata ya gai nego nyi hamono gotire hado gotire modo gai atage harorokia ona wele vwereko agikoro elije ni anogire jira ine ya wetekio ata wewe hiyo pride yako itakupeleka mbali mwetio tumite ginya ndu maganagire ngari ine ni kunyarara gai noho no kamutari thithi kamutari thoni na nini wewe. Kwani wewe nidi kuji eti nigetha ajiria mutabarikiwa mutainuriwa nunginya mwitigire kiu gai nunginya mwinyihirie gai nigetha revival to meashe. Praise God, hallelujah. Karikipi piri kariha, amen. Barikiwa nikiwa kasarani nunginya tuinyihie. Leke adhome rege mwadhani ni adhoire thimo 16:5 mwadhani ni adhoire mudu mwitei. Datika ni ya dekori ya mwishoni ne negeza hoe. Mwato teithio ne gai. Mwadhani ni ya zoi ya modo mwetei. Na modo taoshi odagi yaga kuheri thio. Weoke kuna odhigu. Neiho rageri ya mehia. Neihoro hageri ya mehia. Nogo tea mwadhani negotomaga modo edheme oru. Mondo akenia mwadhani atomaga dosi yake itueke arata. Neto megwetekera gukenia mwadhani dosi yakwa ni igotu. Dosi yakwa ria metu wa dosi yakwa tuhuta Daudi akiuga. Ni igotoma atueke arata. Aria mwetuaga dosi ya ndwa Ngai tuhu. Ndoiga wihoke kuna uthingu. Ni ihoragiria mehia. No gutia mwadhani ni gutomaga mondo etheme uru. Ketotea mwadhani. Onokoro we na bia. Onokoro ni onokoro tuikite abasa dawado. Noge tuweka ambasada wa Ngai. Otale no thingu no theru. We are ambassadors of the Lord. Na kio tuwete ya gira wakoro thamakine wa Ngai. Mwadhani arogo tuwa kireda watuweke. Na dokaregone Ngai ni odo wa mweteo. Na doga tuweke wako nthine kanagia do. Love people. Ono wana tukine tiyo rogo tigo kega. Neto uwaga Ngai na neto waragerio ne Ngai. Nekuma gumaga. None kore na atiriri mudu wehereirwo ni Ngai ha ni undu wa pride kaba gutwarana na Ngai ati mudu angitwarana na Ngai ona thu ciake ni igiwa wiguano na Ngai tikaba ito ciaku igiteirwo ni Ngai gukira kugia na pride na ni uhuritwo ni Ngai ati ni areganaga na mudu tucio ndangiaga kuherithio mudu wa Ngai winyihie mudu wa Ngai endandu kirathimu giaku ni gitige gukuruta Ngai ni. Kila thimu kiura thimetwo ni Ngai na kio nigitige gukumenithania na andu. Riria wari muthini we nyihagia niki. Riria tari kindu wakomboraga uba tugithie micemanio wa nyihagi niki. Kunini unakuwa bara? Kunini uchokozane na Mungu? Tiga kutuika thu ya Ngai. Ni undu wa kirathimo kiria mwene kia kurathimita. We nyihirie mwene kirathimo. Ei shanda rabayanda. Nidakuona ngige wa Njiru Peter Kamau. Ngai wa moya marathime. Uria uranyandikira ndirarikia na riri. Leo 18, sigisini yo 18, ogoi koroko haudhimo sigisini 18, namaliza na hiyo na niombe katika jina la Yesu. Na betere ya doige. Ora bahanda bashada. Kogia na oge, wokerete kogia na dhahafu. Na kuwa kogia na omenyo, woga kira kogia na fedha. Hedere ya mudu wa nyiha, 16:18. Negeadha ogie na oge, wara dhimo onega, yotika kumenana na Ngai ni odo wakira dhimo. Ginya onage matihoyaga mationaga time ni busy ni uri angeire kirathimo ona kire maduirigite riria wariraga uki ukiyuki kata thi madiga gutiga 18 ni dona mundu kunya ndikira thome he mundu kunya ndikira pastor ito reverend bernard ndonya ndikire kiria thimo 16:18 ndekie na ria ndikore u thimo 16:18 Hoe mudu Ngai atuteithie na tuteithurane na mwitio na andu aria metuaga thu ciaku o uguo tuhu Ngai aguthare. Daudi ariga njira ciao cirogio tenderu marahurwo na utumumu acio metuaga thu ciaku we utindire ukiinamirira andu ati nigetha maguteithie. Preach Christ mudu no ahutia kurathime hujia Ngai akuhingurire mirango
Nidadikiro 16:18. Newega. Igiadikiro Proverbs 16:18. John yepo mwadike hau newega. Mweteo. Were kageria mwodo mwodhiro ine. Nedireda kwa dikiro lea dikore. Udirona Proverbs 16. Adikai ya shiana shiagai. Kariha, waki pipiri. Adik, thank you, Reverend Bernard. Yes, hallelujah. Delare kia nareu. Mweteo. Were kageria mwodo mwodhiro ine. Hedele wana mwodo ni yate ya darahuteka. Aradhi etake ferire kita adega mwodo sio nego dhira aradhira. Mweteo were kageria mwodo mwodhiro ine. Mweteo were kageria mwodo mwodhiro ine. Mweteo were kageria mwodo mwodhiro ine. Ogea barara hatiri hado hage hathi ya guo. Eide oharuroke kanodhie kwa gai okue. Gotiri hado hage ogea batira kumare. Uriri wana mwodo sio ni abatira ginya ada ara ara. Aradhi ea beteta mafuli darahute kana daraki nyereka. Mweteo were kageria mwodo mwodhiro ine. Naruaronga dhio tarororoe nato. Mwodo ya rora gira dhimo siya doguo nironga dhio. Niole ya kire mwone nenora wafata. Niole ya kire mwodo mwote kuna igweta inene. Mweteo were kageria mwodo mwodhiro ine. Naruaronga dhio nekoroda romorodaga. Gai. Gai wa mwoda kareke runga dhio rokorode. Naruaru mwoteo mene kageria mwodo mwodhiro ine. Naruaronga dhio. Naruaronga dhio. Shalai. Kai. Naruaronga dhio rokaroda. Nekoroda roroda ga mwodo. Tika kwa mwoga gajabe roda gwone mwoshakwe. Ronga dhio ni roroda ga mwodo. Ne ukuma hea mwoshakwe wekire ronga dhio. Ronga dhio ni roroda ga mwodo. Ronga dhio ro uranga dhete mwodo. Okaharurukio, okaharurukio. Toka kuwena kwa Facebooku okirira. Nimojo ere dali ikoro. Nimojo ere ronga dhio ni roroda ga mwodo. Tika mwoshene wako ngathia. Penda watu. Tika kulika ni ronia ratari ya mwale ya gana dheo nao dhena. Apana. Apana. Wana mwodo mwakura kwa roga miya gari. Sae musari utimuira mwodo wa gai. No kwenyihia na gothera mione gai. Tutile tura kinya hali ato kinyaga. Eni. Reverend ine waigua. Ate mweteo wele kageria mwodo mwodhiro ine. Naruaronga dhio ni koroda. Romorodaga. Nedako wera doka rodo ni ronga dhio. Wea wana mwodo ni arodo. Omenya ni ronga dhio wa moroda. Todo wade waganu wa mwodo na uguo kamo nina. Ronga dhio wa mwodo na uguo kamo roda. Nieti ni doiga ni madeko. Naitini. Kava kwenye ihia. Kava kwenye ihia. Weikara nie na mwodheni. Kore koga ya naita hari ya kunado ete. Oh, hallelujah. Kore kia na reu. Naitini. Kava kwenye ihia. Weikara nie na mwodheni. Kore koga ya naita hari ya kunado ete. Tamenya kafa kwenye hiya huikaranie na mudheni. Broti yorona kwenye madhena. Nendro higire nini. Akoro kwenye getegea muteteli wa adheni heo. Akoro ni kwenye getegea shagaro ngogea shia lede wa muigo hapo wadu wale matari hinya. Nini heo tu. Tone jikara neti ya. Jikara kagoko masi. Goko kire ya. Goko. Goko sirap. Goko kwenye adu wale matari hinya. Ate kafa kwenye hiya na itini neguwa ya higa. Kava kwenye hiya waikaranagie na adheni. Gokira kugea na ruegaro waku na adu etei. Inyo mutidaga mugethi kwega nithia kore adu walea etei. No, mutu waragira ito siyanyu nigeza mamuede mutigeti adheni. Madiko mega kava kwenye hiya. Oharoroke, odhiyo kore adu wa siyadhi adheni. Na nenyine tarioboro waragio hora wa mweteo. Ogethi hau YouTube o subscribe Pastor Joy wa mwaginio koru wa narueta guo. Wenye hiya. Wenye hiya mwako inema agai. Na kegai ni alikuwa bararagia. Jetekeria hoe na tuenyihie. Na mwodo mungadhia. Rungadhio ni rokonga ura mwodo. Rungadhio ruwe igiriri ate ginya pasa wanyudage kufatara kuone. Gwedega kukwela tiriri. Misho omudhi debise muno. Ginya pasa dage kuona ni odo warea wa bararire. Rungadhio ni ruorogo konga ura tithiwi. Nerungadhio ruu duonekaga. May God bless you. May God do you good. Ogo ni kukai ya kweda gajuga na nidoiga. Mwodo kweda kono ni kweda mahoya. Akoni ukweda na no ukweda kutuikona kirathimo dogire ne irio ni mundu namba yako ni 0726598280 hora ujolie bada kujita joke hujie kwa nyuno guka uti ndu ni tege kadogoretio ni ngai mwathani ni ndagutia ni tondo wa mundu yo wate mahinda makia thikiriria
ogeginya aruta bado ciake iguo ria nguga ni ndagutia ni gwitikira kuhuthira mwathani ni togucenjia roho wa mwitio we ni woreganaga na mundu uria mwitii madiko maiga ati mwitio ni ukangaura mundu madiko maiga ni woreganaga na ni umuthuire ni we mwathani uthuire mundu mwitii tutaithia kwinyihia waturathimire riria twari na thina no twarathimwo tukiriganirwo kirathimo gigituma tweheranwo na andu ni undu wa mwitio na rungathio orotucokia raini orotuiguira tha Neda hoya ni udo woyo muruwaru Ahone zini wali tolea jesu Neda hoya ni udo woyo talewira Agia wira zini wali tolea jesu Neda hoya ni udo woyo muhigira nyopa Ei motomane niyo teithio ehi goro zini wali tolea jesu Neda hoya ni udo woyo muazani ozini kiti aga kinyamodhia Doiga dego kuwa ni yago tola Yake okila zimogia kuge tole kemome nyereire Itikana mutigido na kanye na wegai Roho wakuda kanage kushera zini wake Zini wali tolea jesu Aga mena ruo marazine Furoli wito toro letage dhurano Tutaithora nena maoru Tutaithora nena doe tei Tutaithora nena doa toleku Tonegere ya mego teya kegogona Na mego kwenyiheri ya gai Ora washoro teo Ora barara noro kumio Zaini ya wale tolea jesu Na hoya nada shoki ya gago Amen, amen, amen Faisa itora igati ya bedani Mweteo Ole kagereli ya modo mudhiro ine. Naru waronga dhio, nero koroda. Romoroda. It is true. Pasa wene oyo leto gara ile dhena ine na wetu watu mago oginya madhiko tuga shokia bia tuteku hutia. Adu wama tuko madoge matuma, nero nga dhio, nero komaroda. Tigiriga nilo pasa ruo roya tuwa gara ile na wewe tuwe. Ginya toka agati giti tuga dhikorani ya hauja. Ikomiri ya gogo kinja isirigu wata nero kahutie. Tutigdokana riganero mundu wa ngai haria turutetwo ni ngai may god bless you ate mwiteo tumaga nginyo he mundu ndakwenda ngai thatu njaririe mwiteo nginya ndungihe appointment ni mundu mutheni ukamuthikiriria may god do you good ngai arogo tuma wenyihie mwiteo nginya nduteyaga nene yaku ate to muthi ungitwo nene yaku ndungithie acha mwiteo cio eherano naguo be good to people wenyihie Na gai ni ya goku wa bararia. Eo neyo principle ya gai. Wa barara ago ikuro kie. Wani hadere yogo kwa bateria. Aro kwa bararia gai. Aro oro wanadho siyaku. Aro lirika na magogona wana murutira. Aro ago kinia halia wedaga go kinia. Amen, amen, amen. Inemua genia nego dhikiriria.